agigika akeo maxi cia mundu ungi wahitukite mera muthani nekite magegani niko muraha ndangihota gutariria kwa ndi mwaria wa ma ndangihota gutariria ni tondu riu ri wendo athomeire kigeranio kuona kiria wekire ni wetereire kiria ukugia, and he was given somebody else's yes a marks, yes, and he was telling God, oh, you have done wonders. This is unexplainable. Yes. How comes ukagia maxi wena uvaite na ndwathomire na ria wathomire agwite piu agwite cio wathomire ri we ndi agwire riu we niwe unengeretwo maxi ciake githi gukio-ini haria computer-ini ri igikirwo uru riu ukagia na maxi cia mundu witagwo muthoni we na we ndi athomire and then it was decided that somebody raised a complaint akiuga ngani ndangekorwo uria wathomete akiuga ndingekorwo ndina gwati ndingekorwo nyitite ona kiuria borehe ciuria icio rehe ciuria icio ringi mwarimu rehe ciuria icio turore giki wandikite atiriri giki wandikite mutumia akoragwo na chromosome cigana ri na muthuri chromosome cigana ri kawa tuthomithirie ate na thiro tuthomithirie 23 na 23 ingikigwatia mwarimu akirora baithe akona ni aruta maratathi make akona ni anyitite yes and now the teacher had to go through the papers. Yes, that's when he decided, he found that Mr. Kameli even the 46 chromosomes indicated 24. I know Maxi ndikijeire kile. No, by that is exactly what is happening. Yes. In fact, you're not doing gay. Let me tell you. And this one you can take to the bank. Twina andu me mawira-ini manene guku bururi-ini ono witu twina andu mandikitwo na mena nginya kindu twitaga kiria cia ku graduate mena certificate wanyita but they never attended a class. Yes, na nimekire nginya igerio hau niho tukinyite mbekite nginya igerio na mageka atia maka graduate na makahituka igerio icio na makahituka no matiakinyangirira kirathi you know you need to agree with the teachers and we have a very corrupt Kenya here. Okay, garandi na ti akogora yes ya guthomera ukendol haria hagakorwo hena thina ri ni haria ungiurio atiri twire mwathomire nao nanyita no ngikorwo wina munyakari tondu no ukirihe mundu umwe gwikagira igerio ri you can pay anake mekuo marathoma you can corrupt them na magwikira nginya kigerio no hituke no thie muthenya graduation uthie na wikire gown ona ugathie na gown nie ai no robiza exactly we how yes akiri mundu kindu ta 2017 twanyuaga onake throughout and he graduated and then I was like okay fine okay explain to me like a small sound how did it happen akijina these things you will never know, you are a media person. Yes ukicokio kijire koguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩkĩo ũraiguaga na ngĩrĩu ma certificate marĩa tũkiugaga nĩ makĩrĩa magũthondeka macio mũraigua thirikari nĩ kana EACC ĩrakinyĩra andũ acio kũmakinyĩra nĩ ũraigua ona wanyitwo ũkũrĩha nginya mĩcara ĩrĩa yothe wĩkĩte atĩa urite na makera nginya county government for now andũ acio maratiga wĩra mũtikamarĩhe kĩrĩa ciao dues mundu agutiga wĩra ndakambe kũrĩhwo ndakorwo aratiga nĩ ũndũ wake wa gũkinyĩrwo wa maratathi na ndũĩ you can be jailed bũrũri witũ no wohwo na kaingĩ na kaingĩ rora maũndũ marĩa ũroherwo rĩ nĩ gwethera ciana tondũ ũngĩkorwo wĩra ũcio nĩ ũrahota no iratathi ũtarĩ rĩ na nĩ ũraũruta rĩngĩ ona wega biũ ona wega rĩ worio ki what does the paper got to do
orioki ala mari he to gutire mundu mora kia ya very very country ya imagine we hau na we hura na nginya ona muruta nao ni moi ati kaundu kau kale mali twitagangania no tondu nake ni ndo maratathi kuri no tondu ni metirio ri ndui na maratathi make athondekirwo ni kanyeki ndi warori eri the printer ni tondu ni etirio maratathi na ndathiite thukuru no ni ari na experience ya wira ucio era experience iyo ina ndangĩacokire thukuru atĩ nĩgetha gũtirĩ kĩndũ angĩathire thukuru gũthoma atagĩciragia EACC nĩ goka wathi gũthoma ki na ningĩ nĩ wacika muondoko yes I'm telling you asafi basi